wale wa tondu wa kwihia na kwagana na ndui ukona mwana ni headmaster agetia kindu gitagwo report book yaku ringi ni akimetia na ringi no wakoraga by the report book icio ri kwi thukuru ciaigagwo roko na kwi thukuru iria ciarekagiririo kainũka nako kabuku kau ugaikaraga nako ugagacokia hindi ya kigeranio ugikinya hingo ya kuhinga na gutiakoragwo vairo niguo aca gutiari vairo ateigitwo ate ya maundu maguro performaga no headmaster tamaka amenyaga akamenya uria performaga waigua agitarira baba nyoka mwira atiriri ndageithiragia science na araria na gikuyu ndiragia na githungu aca ndageithiragia science mathabu na mori ni ndi mathomithagia na ithiragia ona githweri giki kiaragio ri we Kamau unaweza ongea Kiswahili na kuandika hapana ndo akigwa na ndaithiraga we ile wa Kamau ndiye advice yako yuma atiriri handu amwe atinde akihurithania guku ri mwethere ng'ombe akamage tondu gutiakire nduthi utiari nduthi na nigutia na gutukia baba ndagi hote ngorera nduthi iko andu maguragirwo gategwa nigetha ureithia ati andu marehage ng'ombe gwaku exactly iro karugagire na ikarite ndo yage bia no ye thiko ici andu ni masoftendire muno andu marari ngonyumu kaire karari ho by the way muno muno ngori koma andu nginya mwarimu we mwenyewe nari anaithero ona agira gukaigua ati baba wanyu narahurirwo ni headmaster no aramuhuriire mba ukaigua megwa cibu no headmaster ndagukana maundu macio thukuru ndangĩmarehe ale mwarimu ũrĩa amenaga mwana waku safi nĩ mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Mount Simon nina nĩngetwo Katato Kĩhomoka rĩu ĩkĩra tũratũri tũgathondeke maica rĩu tondũ arĩrĩ rika rĩrĩ kũndio karĩrĩ bandana nĩ ndũ bandana no makorwo moĩ bandana no nĩ mũmĩũĩ nĩ mũthoni nĩ bandana auga rĩu nĩ amĩũĩ nĩ bandana ĩndĩ harĩ ũndũ twamĩohaga ithuĩ tũkamĩkũnja tũkamĩoha ĩkahumbĩra gũtũ-inĩ mwena ũmwe ũgatira yako gaikũrũka haha gũtũ-inĩ mwena ũmwe tiguo haha igũrũ hagatigwo hatarĩ kĩndũ hingo ya mũndũ twetaga na nĩ ahurũkire mwanake ũyũ twetaga Coolio nĩwe wokire na nyamũ etagwo ona Tupac na Tupac by the way nĩohaga bandana acio nĩo marĩ the original rĩu mũngĩũria mwana ta Tupac nũrĩ Tupac ti mundu oete cuma guku agakorwo ndina Tupac ikireirie 3 pack ikireirie 6 pack no ni Tupac maica mararĩ mega mũno kahinda kararĩ ho mũno no mũthĩ by the way mũthenya wa arimũ ndiũ kana ũkĩiguĩte nĩ njiguĩte ũguo na ndiũ nĩ arimũ arĩkũ tondũ ndiũ na ithuĩ tũkoretwo tũrĩ arimũ ihinda iraya nĩ ndirona mũndũ ũratũkũngũĩra ũratũ appreciate kana mwarimũ Kĩmĩtĩ wa Mũrĩu nĩ mwarimũ Kĩmĩtĩ wa Mũrĩu mũndũ ũrũgamaga harĩa mbere na coka kana ona Mark Pen kana kĩrĩa gĩthomithagia nakĩo na andũ metagwo Teacher Dan acio rĩu nĩo marakũngũĩrwo nĩ mũthenya wao ũmũthĩ mũthenya wao na gũtirĩ mũndũ ũtakiraga ũguo akaririkana either mwarimũ harĩ ũrĩa wanamũteithia na agakorwo arĩ favorite yake na ũngĩgatuĩka atĩ ũcio nĩ amwĩrĩte we ũgatuĩka burĩ mũno bũrũri-inĩ tarĩu ithuĩ primary rĩ nĩ kwa arimũ twaroragwo ũguo ũgetigĩra he mwarimũ wetagwo Mr. Fernandes angĩekĩrire gĩkuo gĩa gĩkarĩ nĩ twamenya nĩ twathira mũthenya ũcio mbara ona mũngĩacemanire na mamu wanyu angĩacemanire na mamu wanyu tondũ arimũ hĩndĩ ĩyo magĩũkaga magũrũ thukuru mamu anginya mũciari nĩ akũragia atĩrĩrĩ mũthĩ nĩ mũhũrĩtwo nĩ akona possibility atĩ mwarimũ ũcio nĩ athomithĩtie mamu wanyu niĩ ndiũĩ nĩkĩ arimũ maikaraga ũguo rĩu nao mekaga atĩrĩrĩ matiacambithagia ũguo igua atĩ gũkĩrwo atĩ ndagathomithia ngaro karĩ rĩu kũrĩa ũiguaga hau hama-inĩ imba kũrĩa ndakuonagia kwa Mrs. Gathogo athomithĩtie andũ a gwitũ othe from my first born ta imagine tarĩu agĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ athomithirie sister aku ũrĩa mũkũrũ rĩ sister aku mũkũrũ akorwo atĩ still nake nĩ ahiko kũu na nĩ aciarĩrwo kũu na andũ matiakĩikaga kũndũ kũraihu hĩndĩ ĩyo rĩ ona by the way ona wangiona kona mwalimu wanyu mahinda-inĩ macio arimũ na makoragwo meki by the way arimũ macibũ makoragwo me mbere mũno by the way by then no mokaga thukuru magũrũ matiakoragwo na thĩna headmaster no wagũraga scooter no wagũraga scooter headmaster angĩ nĩ ũyũ kana nĩ ũkora atĩ hena mwarimũ ũkire tene arĩa matũthomithagia metagwo Mr. Boro ũkoraga atĩ mwarimũ ũcio by the way ũkaigua nĩ ndathomithirie thoguo na nĩ ũragwa kũmũkĩra
ona makimenyaga wahitie no wamenyaga ati magucemania hwaini na muthe na ku plotine na muthe no arirwo mahitia maria mothe wikire Ora wikire thukuru. Yeye uria wikire thukuru iko we mundu mwaganu thukuru baba nyu ni akoragwo oi. Alikuwa anajua. Yes. By the way, alimu ne ogogwirwo muno makiria. Muno. Atondu mwalimu kahinda gakoretwo keho akoretwo muciari wa keri. Especially ruhinda riri. Yes. Riri akoretwo muciari wa keri. Mirigo yothe ni twamwe urire ithue. No mahinda marari ho ri. Mwalimu ne akira ngura atiriri. Wakatara ka guteirie ngwire. Thie na mbere na ithako. We umenye wona wakwa ni ndukagwa hakwa nja. Oadia nona ng'ombe cia baba. Kara mwalimu agoro gakwira atiriri. Ukagwira baba wanyu. Kwena ngau. Yes. Alimu hende o mari chonjo. Wale wa tondu wa kuhia na kwagana. Na ndui. Ukona mwana ni headmaster. Agetia kindu gitagwo report book yaku. Yes. Ringi ni akimetia. Na ringi no akoraga by the report book icio ri. Kwi thukuru ciaigagwo ro kou. Na gwi thukuru iria ciarekagiririo kainukana ko kabuku kau. Ugaikaraga nako. Ugete ugagacokia hindi yake. Ya kigeranio. Ugikinya hingo ya kuhinga. Na utiakoragwo vairo. Niguo. Aca gutiari. Ndiari vairo ati igitwo ati ya maundu magure performaga. No headmaster tamakani amenyaga. Akamenya uria performaga. Waigua agiterira baba nyoka mwira atiriri. Ndageithiragia science. Na raria na gikuyu. Ndiragia na githu. Aca. Ndageithiragia science. Mathabu na mori. Ni ndi mathomithagia. Ndaithiragia. Ona githweri giki kiaragio ri. We Kamau unaweza ongea Kiswahili? Na kuandika? Hapana. Ndo akigwa na ndaithiraga. We ithe wa Kamau ndi advice yako yuma atiriri. Handu amwe atinde akihurithania guku ri. Mugurire ng'ombe akamage. Tondu gigate gutia kere nduthi. Utiari nduthi. Na gutia na gutukia. Baba ndagi hote ukorera nduthi. Iko andu maguragirwo gategwa. Gategwa nigetha urithia ati andu marehage ng'ombe gwaku. Exactly. Iro karugagire. Na uikarite thoyage bia. Ono thiko ici andu ni macoftenire muno. Andu marari ngunyumu kahinda karari ho baile. Muno. Muno. Nguri kuma andu nginya mwarimu we mwenyewe. Nari ani ither ono agira gukaigua ati baba wanyu narahurirwo ni headmaster. No aramuhurire mba. Kaigua megwa cibu. No headmaster ndagukana maundu macio thukuru ba. Ndage marehe. Ale mwarimu ria menaga mwana waku. Biu. Akamomena na akamuhura kimurumithanagia nawe. Na akarehe kiundu kiu thukuru. Yes. No mahinda marari hurira ithu turakuraga ri. Agira gukaigua andu makirana atiriri. Na headmaster ucio ni ageria. Ni ageria. Indo ni arahurira ithe wa ndungu hwai. Ayamuhuria marikuyo maranyuaga. Bagenyo horosops. Yata kwa horosops. Eli. Citizen. Citizen special. Na no na garari moka hoko. Mabageza malagia kwa kire neiba. Mabaniriria ndeto cia githii. Yes. Nicio mabaniriria. Na utire kwaria githungu. Kwari kinya na nyamu yetagwo muntu. Ari kana nyamu yetagwo muntu. Yes, ni ndo akwaria gikuyu. Kaya mugoka gathondekwo gacurio ha akwacirio ngingo. Mundu ria utahuragwo no ria wanengeragwo wa mbere gatia ciuragio ngingo. Gaikagio muhuko. Yes. Wanyita karubo gaikio muhuko. Kandikitwo wega muno muntu. Yes. Wanyita. Mugoka mukero thukuru mwaria githungu. Wanyita. Yes. Nimutigirizo mwaria githungu. Ona by the way mwera gore mugiye mutikari githweri. Tiga lesson ya githweri. Tigua na tondu mugitukanite inyuothe kou ri. Na 95%. Ona ti 95. Ni 99%. Yes. Ya rume aria me kou othe magwo matari aru kuko cia koci ihi. Na no kemitu wa ihi. Tore kuma iti gucokana kianda. No ile nyita na tainyo kwa kana ithano. Yes. Anyita. Haya, mukanyita ta inya kana ithano. Cia 6 kana 7 mwanyitana. Mugathie handu. Riu tondu mutie kiera githungu tondu na ari mwanyu thiwera makwega biu. Ona no merumaga rurimi ri magikiaria ri. To mutie kiera ri mugaria gikuyu. Mugakira mukona your friend. Yes. Okite yo hau. Riu tondu era kumwandirira na gikuyu na gikuyu ri. Mukamwira Njoroge come. No mutiramenya ndu wina muntu. Nerengerirwo.
agoka unye mukambire kwaria rĩu gĩkũyũ tondũ mũkĩrĩ gakengi tondũ mwĩ gakeng'i ũkambia kwaria gĩkũyũ ũkona aruta mũntũ agakũnengera na ndũngĩagire kuoya na nĩandĩkaga no anengerire ũ ndũngĩagire kuoya no nginya woe warĩkia kuoya gwĩkinya mathaa-inĩ ma kĩrĩa kana the following day rĩ mwarimũ agoka akoria atĩrĩrĩ we Ngũgĩ when I gave you the monto, yes, who did you give it to? Yes, I gave it to Bogwa. Bas, Bogwa come here. Yes. Wanyita? Yes. Ngũgĩ agaikara kando. Bogwa come here. Yes. You also gave it to who? I gave Munyere. You gave Munyere. Munyere yes. Come here. Yes. You also gave it to who? I gave Joki. Aya kirathi kiu niki andu kina andu vote. Andu 38 makaruga mahali mbere. Meikwekagirwo. Ogero mukome mutumura ritaraini. Rĩrĩ mwana ũrĩa ũkwaragia gĩthũngũ gatagatĩ gacio vote rĩ no Ngũgĩ wanengerirwo rita rĩa mbere na he mwana wa mwarimũ mũkoragwo nake mũthomaga nake tondũ ciana cia arimũ twagĩthomaga onacio mũthomaga nake acio maragia gĩthũngũ wanyita no kaigua no korwo ti kĩega biũ nĩ kĩegega kĩao kagwa tianengeragwo mũndũ inyuĩ a 38 rĩ ũkona mwarimũ aruta igoti agacoka agakũnja cati rĩu nĩ tarĩ ngima arenda kũruga ege ngwĩre ma tondũ mũrĩtho mũtukanĩte irĩtu na ihĩ nĩ kwanũrwo na rĩngĩ ũraigua by the way nĩ mboko ithatũ iria njega cia mwaki ũkahũrĩrwo haha igũrũ wa njohero tondũ matiendaga kũhũrĩra harĩa kĩanda nĩ haha igũrũ wa njohero gĩgatura mweri na tamaga nĩ ũkwaria gĩthũngũ ungetua kumatara ukatara mwarimu ng'ania hitukiire moko-inĩ make exactly he mwarimu watuthomithagia wetho twemwĩtaga etagwo Mr. Bogwa no rĩu twamwĩtithagia na ngari yake etagwo KKD ũcio reke ngwĩre kĩrĩa getagwo atĩ njute yake ona njute yake ũngĩatuĩkire atĩ nĩ njute yake na nĩ wakora nĩ akinyire tondũ gwitũ thukuru witũ no agĩthiũrũrũkĩirio nĩ kahũa waingagĩrĩra kahũa-inĩ kau ũgathiĩ gũtuithia mamu wanyu kahũa ũkamwĩra ũgatigana na thukuru ũkamwĩra ke ngathiĩ rũciũ tene gũtirĩ cukuru yagaga mwarimũ warĩ na ngari icio gakeike tondũ ndirikana watuthomithagia etagwo Mr. Kavũrũ arĩ na ngari yetagwo KMC rĩu andũ mokaga makoga atĩ Kavũrũ mũkana ciana wanyitwo kigogu KKD yarĩ pinjoti agavovo yarĩ mbici akoire pinjoti ĩyo ameonaga tondũ akinyaga tene rĩ arĩa na tena on top of that nĩ kwĩ njutĩ ciakoragwo arimũ matirĩ serious ĩyo ũcio by the way yakinya njutĩ rĩ ndũngĩigua kanegene imagine nginya wanu agĩgwo nginya ciana cia wanu cia mũmenyire atĩa irongire thukuru no nĩareragwo atĩ kwendia guoya when wendagio through the word of mouth ciana cia wanu ciendagĩrio guoya ciakinyaga tene na igakira atĩ cukuru nginya nĩ kwĩ mwarimũ weragwo atĩ ona ũngĩgũithia kĩng'otore tondũ icio ciakĩrĩ hingo ĩyo atĩ wagũithia korĩndo-inĩ gĩkũiguithia stream mũico na mũico na tarĩu by the na nĩ gwacenjirie mũno tondũ arimũ a hĩndĩ ona matiakoragwo na rũu aca mwarimũ ũrĩa angĩraga ũguo kaigua gwĩta wa Ngũgĩ come here kona acoka mũhuko akaruta ciringi 5 ĩrĩa yarĩ ya karatathi ya tene ũthiĩ mbambura tũmũgĩrĩre mũrehere nyota ũrethigara ĩrĩa ĩtagwo nyota ũkaigua ĩkoro rĩa staff room ũkaigua ĩkoro na cai wa thainya mandathi ma cai wa thainya ndũngĩmona na thukuru ona ingĩ matinyuaga mathigara macio ona ndangĩtĩkĩrio amĩgucĩrie within the compound ya thukuru tondũ nĩ wakoraga rĩngĩ thainya watuĩka mwĩhokeku rĩ nĩwe watũmagwo indathi acio kwĩ arĩa makoragwo marĩ oru arimũ ona nĩ menyaga nginya ihĩ iria cianyua nĩ ũkũigua gũkũria atĩ wĩna mwaki na nĩkwamenyekagia waiguaga hingo ya mũhingo ukirwo atä nitwamenya andå arä a manyuagä thigara kå rä a kwa hunja acio nä tå mamandä kä te marä twa aciari nä mekwä rwo acambucibå no ndå you see by then mwana wa standard 8 rä no akorana nä kä må ndå kä nene må no
Mundu munene muno. Mundu kinene ba. Ono rarega thukuru atene gethambe arue. Ambete kirio ati kurua acoke thukuru. Acoka okaga na thigara muthemba wa roster kana ngietagwo score. Na rocket. Akaingira na rocket thukuru. Riu mari hoanaga na mwarimu. Na tondu mwarimu no wa itura ri koguo broti ni macemania mathakaga ndati hamwe na mibira tuthia thukuru tu biribiri. Yes. Tatu tha ici urakiona urero mundu ari form 2 form 3 kana form 4 ukona ni kana kabiribiri atangikinyita matu nawe ukiingira wandu weragwo nyite matu no cio form 3 ndanginyita matu weragwo akuingira wanu ukirie guoko aho nyite gutwa iguru akora mwari toraini ana gutire ati kigeranio kana ki aza ati kuma na thare kuingira wanu aza guthia go kigerio gutiare ni kwirwo ukero ucio ni acokere muciari akauga hera kiathie mbere kiathite ko aza guku tuthira ndandu mataranyita matu tuthira ndandu mataranyita matu guku ta imagine kuhituki ateo ni kuri kuhituka cukuru na ni guthio muthi ndone kihi giakwa kihuka no kinyite matu na gi thukuru nigetha ko githike nyita matu nikire gikare muci Lingi urona makigeria gucokio CBC no CBC ria maracokio ri ni we no ri urona ri aciari nao marehire mbara tondu aingi ao ringi ni mahitukeire riu CBC ria riu twagitinda atu anu twagitinda atu na riumba yes riu gwitu twatinda na riumba na tiria kugura tondu riumba rikirio hau no guthie mutaro-ini hau na ndoro ria mugetio mugatwara yes mwarimu agatinda akimuthondekithia tuiretu kuu na tuhi akabagwa akakwiro vira kamutwe akavira kamutwe ndio wetu ugekira kamuti anyitithania ugekira nda wangiro kona kairetu kana wathondeka na ndu ngikenda tone ari CBC by then tondu athira tuke na ngima athira tuke na ngima thomicaga itano athiraga wainuka agatuo ndio guthie guthondeka ugia tukorire muci twina mai kazi yes mukivira na indo ningi ukaiga haha ukamira kaiga haha ukanyita haha gatatu kauga leta na ni nguria ri no ndikanariganirwo wamiraga atiriri we ni ndakumenya na riu ni ngukuria ukamenyita na njeri ukaria ugathondeka mbi agathuriza rora turiaire turi arimu magena ihinda rega na Ngai marathimage muno ta riu muno makiri arimu ari wa nathari wetagwo Mrs Guru kana wa tomwitaga wa Njiru ni matu cipaga riu nigetha ukumagia hau githie class 1 ona rita riri marerutaniria muno wegenye uyu ri atubiribiri tutu kamundu wewe na komuci ona ageria gukera undu we mutiraigua na ngire kira muraria na athi thukuru ni mararia na mwarimu nagokaga kwirwo mwarimu amwirire mwarimu ni mira kwa akaria mekuona wandi ni mamira kwa akas atare mariagirwo andu mekue kurua maraingiraga wanu riu ni wegenye utaramenyeka urorete naku sawa tukirio